Thank you Kameme Mwangi ni report hiyo na tukugeithanĩtie otiga mheshimiwa Gakuya. Karibu sana. Asante sana. Yes. Na ningeomba unikubalie nisalimie watu wa kwangu Embakasi. Ndio najua ni wafuazi wa Kameme TV. Ni arumeni ya kipindi. Gwenda kuria kana no mhaka magithĩ na Gĩthwaĩri. No. Okay. All right. Ndeto hau na tukwambia nawe mheshimiwa horo wa independent ni ukoretwo kiaririria thutha wa nomination gwatuika itiari njega na njui horo cio no waririirio muno no riu uhoro ugacenjia kuma na uria turawe thutha wa muthenya wa ira kiama guthondekwo na githondekwo makoiga riu ndungihota ni mutongoria wa bũrũri marera ndungihota gutuigino kana ndungihota gwitua kwaria na ithuĩ no mwaka waria na ithuĩ tondu wa maundu matiganite twambĩrĩrie hau no muhaka makorwo na kiama na uhoro wa guthondeka muungano kana kiama kiao uramini atia uhoro uyu uroiga atia wambere ni ati ni wega kwamba kufafanua uria gatiba ya Kenya yugite na Political Parties Act is very clear mundu gitoga tonye political parties is very clear ati riria wikia maini clear teo ya ira juga ni unconstitutional tondu rugimita ugeru ningi ni declaration ya andu acio metagwo individual na mundu ena symbol ciake ena slogan ciake mucoke mugeni mwathura chairman ni mwathura treasurer na secretary tareke magege mwathondeka koguo mwija wamo. Okay. Mheshimiwa Karung'o Thangwa ni ugitikaniria mheshimiwa kongamano teo reke juge ona gutuika wa mbere bana gatonye ni ndirathiite. Okay. Ni ndinekinyia. Yes. No nyambe juge ndigwetikania na mheshimiwa uhoro wa kuga kongamano yo nditikirikite tondu kunyitana na unyitaniri mundu wothe no anyitane na mundu ungi angienda manyitanire nigetha matwarithie agenda ciao kana nigetha matwarithie bũrũri na mbere ona ngirora thiini wa Jubilee nguhe muhiano thiini wa Jubilee mwena wa Kiambu o thiini wa Jubilee no ni kurare na kongamano ya andu angi a Jubilee United for Kiambu ni a Jubilee othe turare Jubilee thuothe no tukamba guthondeka United for Kiambu nigetha tuhote kurehe urumwe koguo ni no njuge uguo andu acio mareciria kunyitana aria me kunyitana ni manyitane we wiho unyitaniri ucio uringira kuga ni atiriri wambe aria me kwenda aria turaga kwamba kurehe uhoro wa unyitaniri. All right. Mundu wothe timugirie kunyitana na mundu uria ungi o toria president ni wa kiama kia Jubilee arari kiama kia Naki Kenya arari kiama kia Kanu ni athire maendeleo chap arathire DP arathi ginya Labour kia Babu na Mwamba ugu ni kuga we ni kura aracaria na andu othe manginyitana nigetha mamunengererie kura hau hatiri na thina thina urokira riri bwana Gatonye agenda cia kiria kiratuma munyitane aikuru muranyitana nigetha mutwarithie president itu na mbere mumuheithie kura there's no problem no agikorwo muranyitana nigetha mwendo uci mundu umwe ahane tare we riu uramutongoria no ambe umenye thini wa independent candidate ari othe marugamite thini wa Kenya gutiri wale na kura nyingi kungira Kenya ngima independent candidate gutiri no ni ndinathie kiria kiratumire ndigathie mucemanio-ini ucio wa mbere aria marabanga ni andu amwe ndahotete aria maretwo interim chair ni mundu ageire na kura ciethi muno ona no urigwo kira kiratuma ambiririe gucokera kana ambiririe gucoka kuri muingi utiganu wakwa na aria hihi amwe marathiite kuria thiini wa mucemanio ucio kwi aria maracoka magaria munyaka ria keri iyo tora tuigua redio igeria munyaka no ni eti munyaka ndirageria ni andu a Kiambu makorwo makimenya ati kanya karia maumirwo ni tukumahe ringi na ni megukorwo nako ringi. Yes. Mheshimiwa Ali Muchiri kunyitana ndaiguire mheshimiwa J Mwiganjo akora njororo kwa kiuga gitumi giaku gia kura ciaku kwa uthi uria citathire tikio giakwa uria gwekekire Kiambu tigo gwekekire Nyanda tigo gwekekire kuria kungi giki kia munyitithania niki no gutuika tu ati tondu riu ni twahotirwo ithuo ni tunyitane nigetha tuigwika ndio maraiga ati hihi itanya ni getha president ero riu ugwikaro. Very good. Gatonye wa Mbugua. Yes. Oringi ona ni ngwenda gucokeria ikari a Roysambu constituency gatho tondu ni njuine ni macagurite ta mumbunge wao. That is number one. Yes. Wakeri ni ngwenda ku send this message very clearly even to my friend here uri urari githina ini otakiria turari nakio muthuri uyu ni akakinyite igoti-ini ni Ngai uramuteithirie we aracokerio direct na igoti o to ria ni ndathire igoti-ini
na gigicokerwo no giacokerirwo uri uraiguire Kamau wa Murang'a auga maundu na instrument cia gucokera ciothe irari the same. In fact woragia atiriri igoti ni rirakwirire yes tucokere no ritinauga ni rio riguka gwikithia githurano no ithwe Jubilee turoka gwikithia githurano. Obviously makwira atia makwira wibange tondu uria turendaga no gugu gwika atia no gugu kuhinga unless otherwise. The Kenya be njugi o ithwe ta independent candidates o toria Karung'o wa Thangwa-ararugama turetwo independent tondu mundu athire independent individually tutianyitanite nigetha tuthie independent o mundu athite rita riake na circumstances iria ciokire Roysambu ticio ciokire kwa Karung'o wa Thangwa na ticio ciokite Embakasi North. Are we together? Yes. They are different. Uguo o mundu ena gitumi giake. The agenda iria itunyitithanitie hau ni kiugo independent candidate. Are we together? So that we try and see whether tondu turaumite kwi baba omwe na nyumba emwe ri can we stick together on that agenda? Adoya mathurwo agutongoria interim regular buzeki neguo ndenda guka hau na wa mbere reke ngwire tutirahoya rutha mundu o wothe guikiria Uhuru wa Kenyatta kura. We are not begging for that. It is not subject of discussion. That one, we have said it very clearly. The purpose of that meeting was first to endorse our presidential candidate. Tondu ugeuria atiriri turaumire haria Jubilee manifesto iria turendagia 2 weeks ago, presidential candidate iria turendagia 2 weeks ago, no tuhote gukorwo tumucenjetie within 2 weeks. That is not possible. He is our father. Only that we come from different mothers. That is basically what we are saying. Okay. Now, waoria kiuria kiega na ndera gugicokeria ha nigetha andu maerewe wega ati any forum ona ya ndwana uguo turi uguo tuikaire thi. Yes. Ona korwo mitwe itu ti mega no mwanga twitikanirie moderator ni Gatonye wa Mbugua on this particular meeting. Tugithie haria ri kana gugithio na haria aria mambire guikara thi. Wanyita? Yes. Na maikarire thi makiuga ni wega twite independent candidates to ne maige hari na ni aigeri na ni aituri nigetha tumahe focus to focus njira imwe ya kuhurira uhuru wake because that is the common denominator. Ni unaona magiteithiriria president kana ni thina he president tondu president no wigire andu maigire kiama kimwe kia Jubilee. President no yokoretwo akiuga we wa gukinyanira na matanya ma guthie tiga kwehera tondu ni tuguthondeka na maundu na mawira ni maingi ma githirikari no riu oho riu nio macokete makarwa mwena rungi makoiga githiro tikiega na atongoria na magakiuga hi atongoria mwe a kiama kia Jubilee igathie uguo nginya hi ikahana kerenda kutia deputy president no na independent magiteithia ho mbere ni wega Gatonye wa Mbugua gukorwo to very frank gutire andu ange meguthi kumbo andu aria marari Kiambu no aria mari maobici matakirie kura maguka maihure kura muthenya wa mweri 8 acia angi no aria mari kuo mirorongo no megucoka ki no gutire mundu ukugirwo Nyandarua ke akahurire Kiambu kura koguo ngora ukwira undu mwe nie ndi na bara na independent ondu independent ni itua ria mundu no no ati ni matie gutinda makitindiriria muthamaki ati no muhaka mahe blessing tondu mundu arakurire ari obi muthamaki ndangituika ati taru wena kiama auge ndekuhurira andu ake marebe ati ndekugwa wero cio hatikire bata wa guthi nomination ta icio turagethire cia kiama. Gatonye ngwiciria process iyo turathire ni irari ndituna ni irari na mathina mayo no mathina mari kia guthira andu magire gucuja on bale na tunayo taru tugetho da misa ati president no nginya auge mundu wothe ni ndi na thina na ciama iria president arathire akiuga giki tu hamwe no kiutiki gitumikiganu gia president kwa kuhurira andu ake marebe president no nginya ahurire andu ake marebe ni ona kama athinikiria president andu marega maenda ku blackmail president ugikiuga taru mucemani ucio wa irari arare mwite ni guthia tanathi urendo kia endozi independent na turale marare kiharo ni ndo rureke ngure ndega ciakwa cia mwisho renda tigiti wakwa warehete thina biu andu akwa mandindikiriria ngoro na choice ya independent ndamerire no tondu consider anyumite
ndingĩrũgama ona heo 70% ya kura tucoke tutuĩke he mũndũ ũcio wa kĩama aheo kura 40% tucoke tuge twĩna gĩtĩ tũroya gĩtĩ kĩu nĩ twendetie gwĩkondi koguo ni ndari very certain atĩ niĩ tigiti ũre kana woneke niĩ ndigĩkĩra tondũ gĩtĩ kĩu ndathi mwana ũrĩa bata ti kũrũgama gĩtĩ ta gũcinda. Okay, yes. Gatonye no nyende kuga twĩ point-inĩ ĩyo ya andũ kũnyitana. Ni no nyende kuga nĩ wega. Na ũrĩa ho uge kũrĩa andũ maraiga the second force hii nĩ NASA, third force nĩ kĩama kĩngĩ nakĩo gĩa gũtindĩka thirikari. Maraiga hatirĩ ũtiga nĩ ũngĩrora. Okay. Aca andũ arĩa mararakara mũno na arĩa mararia mĩario ta ĩyo nĩ arĩa mahĩtũkirio amwe nĩ Jubilee. Na kira kiratuma mari uguo ni tondu tukete nomination no kwi amwe mahitukire kia wega na kwi amwe magithiorire ari angi koguo no nginya mangigeria kumenereria independent tondu mamenya mundu independent ni mundu umogoka very strong koguo miario eroka tondu kiuria ona wega tonye no nguri Karung'o wa Thangwa thaici ndirio MCA na ndeigiria na kiama gia TNA o we turatwaranaga nawe rucio we tondu wahituka ni hindi ndatuika mundu muru angikorwo ni maniu ni wahotanire wega na ndwaire kura uretigira ki angikorwo ni we andu ni maguthurire toguo mwecimu arauga gutiri andu ange makagirwo kundu kuna ithe to magaguthura koguo no we ugakorwo kihota ringi no ringienda ni kuga atiriri agenda ya andu aria maranyitana yagirirwo gukorwo ikiumira wega na ndirenda gugucokio haria ngwire gitumi kiria itanathie mucemanio waira wa andu aria turetwo independent ni ati governor wa Naikuru eguteithia Karung'o wa Thangwa na ki thiini wa Kiambu ucio urarwira giti Uasin Gishu eguteithia Karung'o wa Thangwa na ki thiini wa Kiambu na ari korwo turambite kunyitana andu a Kiambu aria marugamite na independent tukorania we wairwo ta Karung'o wa Thangwa wathiorirwo ta Karung'o wa Thangwa tondu kura ciakwa cia senator ciarekereirio thiko ya gatatu na cia baba ya governor ni ndekererie cia gathoni wa mucoba ni ndekererie no cia senator cioka thiko ya gatatu hau niho ndathioragirwo kiuria ni gatatu gaikara tukorania we wathiorirwo tani kana hihi ukuhana nyanja uri wageire na kura 28 na no urenda gutuika chairman wakwa ati no ukwenda gutongoria independent ndongoria andu areku na ndahotete kwamba gwitongoria kugu ure turageria kuga ni atiriri andu ni manyitanire mekunyitana ona ni ngukorwo ngitana andu a independent aria tu inama a Kiambu county ni guthioro mathiorirwo tuke tuikare thi na tu endorse president tuge president we niwe turekira kura tondu nie Gatonye wa Mbogu agiuka kurekereria ni ati president muigai wa Kenyatta ucio niwe ngahe kura no ririkane we ndambite guthurana thiini wa nomination uguo ni kuga atiriri kura yake ri ndiramienda 2000 August 8 agoka ikirie senator wa Kiambu Karung'o wa Thangwa. Yes. Ĩrĩa mũraira president ndaka kĩrĩa andũ a Jubilee campaign he mũndũ roiga andũ nĩ mambia demands nĩ mambia kuga maũndũ maya president ndũgekĩo akoiga mangĩgĩthurwo rĩu na nĩ hĩndĩ magagĩkorwo na ingĩ nyingĩ president Jubilee mũrenda ndagekĩre andũ a Jubilee campaign nĩkĩ ndigara tondu nĩngũrĩkĩrĩria point ĩyo nĩ niĩ ndĩrenda kũmĩcokia tondu nĩ wega ndĩmĩcokie tondu nĩ no votige tome tuwe thimũ ĩmwe Gatonye reke nyambe ndĩmĩcokie ũkĩoyaga thimũ ĩyo reke nyambe ndĩmĩcokie ndirakũria atĩrĩrĩ what is so special with the independent candidates that is not there with other political parties that have even manifestos on their own no anyita na gĩthikoyo nĩ kuga atĩrĩrĩ mena mĩtaratara ya wathani wao mangĩkoya thirikari rĩrĩa makoya. Okay, thimo hello Gatonye oi Rwatia kwega mũno wĩ mwega ni kwega mũno yes era mbona Karung'o atĩrĩ ũhoro wa independent nĩ ũrenda ate hello yes ũhoro wa independent rĩ tuyo nĩ kanitha mundu wa gutora kura tene wa independent ri ujo ndiga mwere tondu ucio ni mundu wa thukiria kura ari mu waku ndagara makiama mena mubunge ucio ngi wa no wako ucio wega tagati tiga wa Embakasi wa Roysambu wa Roysambu ndu maatha maciama tondu uhuru andikire muru ni gukorwo ati ni mahotiro idio ni kirahotana ni mundu umwe okay na itikona namba igiri fine waja rĩu ta ũkũnyĩrĩ ndũrathuki kuma rũgongo nginya thĩ nginya kĩrathi ũratwarĩria wĩkũ Ndikarati naĩ yes na Nditimurano
no ikuo muno no independent ni andu magathukiria urukura muno. Okay. Arari horo karatina na hindi Kiambu. Let me tell you. Yes. Na ni wega mundu akiaria tondu ndaigua cokera ciugo iraugitwo ni mumbunge wa Gatundu South. MK uraugite independent ni kanitha. Wa mbere ona ingitwo ni kanitha no nyende gwitanio na kanitha ni muno makiria. Tondu kuu ni kuo Ngai ari. Na uria tungenda kuga ni atiriri. Andu mundu uria arauga ati ndekwenda no ugite Uhuru ni muru. Ithui turaiga president niwe turathura. Na ithui turarugire tutinaruga ni kwenda. Ithui ni kurugithio kia hinya. Ni kurugithio kia hinya. Ekatoria kireke mwashima limo sini agweta. Ndukuona kahena undu tare wa uma ati hecia maingi itari cia jubi na ikerwo ni cia yukia mutongoria na ikamukirwo. Na niguo limo cia roria utiganu wa ciama ici ngiria DP nikio kiama kia muthia ko endorse president. Utiganu wacio na independent ki ati riu no mahati tuhona na independent tugate independent. Mute wa mbere ni atiriri na niguo twagire kwamba kugithanaria gatonya tigane gukorwo harakorirwo hena mweke wa kamweke ka independent uhoro wa ciama riria kwa twikite no party hopping korwo ya moyo niyo ya implement ruri reke juge mundu agiathite kama ka tene koguo ndungira korirwo capacity thini wa nomination cia kiama kiriku no riu tugikiuga ati tariu atikire bata wa gukorwo tugirie nomination ici twacoka tugakorwo mundu ucio ungi wothe wahotwo ningi ni athii muno ria ni athii independent ni kunira kiama kiu hinya ondo handu ha gugicokaniriria tugikire hinya and especially ni ndenda kwaririria ta capital city twina problem nene muno tariu ni candidate wako wa governor ari Peter Kenneth na ne tuhuritwo bara nene muno iguru ria go support Peter Kenneth hakuhe kura tunyo certificate citu no that notwithstanding principle cia kwa ni ati agikorwo ni gutara andu a Nairobi uria tungihota ku overcome bara ya Kidero na Kodi ni guthaitha Peter Kenneth atigana na independence candidates tondu tuguthio haria twore na mundu gitagwo muthuri wa Itito na muthuri uria ungi wa Jim Nambaro twathie tugucanirie Munyongoro Peter ndukuona cia kuihura gikabu na uria ungi nake ndakuona cia kuhuria gikabu na thu ikahitukara gataga koguo ni ndira kwira andu itu atiriri haria turakinyire especially in the capital city ni ndikwenda tucirie uhoro wa kugucanirie Munyongoro uyu tondu guko ni cosmopolitan na gitikia hetia Sonko gitiguthie kwe Peter giguthie na Peter to Kidero nigetha ithuothe tuthie mwena umwe twikiranire hinya no gwe kundu ni tagitira ngigirira andu independent tondu taru kuria Gikuyu-ini kuria gutari kodi kuu gwahetie guka Wanjiru guka Kamau kana guke Njoroge na nacio moka mbungiri matiko na haro nene na muthamaki no meguteithia muthamaki hau gatonyereke agotige ni kwiritwo ni njiguite ati twaga kurugama president andu matakoimira gwikia kura orocio reke ngore ti andu independent magathi gucariria muthamaki kura andu magakorwo mamirite kuhurira muthamaki kura no cio niwe mundu uria andu magakorwo magiukira kuhurira kura andu acio angi metagwo independent mundu athie list ni wakauga na governor ndiragithura akakiuga na ha ni Karung'o wathano kuringana na thiritu ciaona no mundu gakorwo mirite kuhurira ku gatonye gwiciria ni wega ona gukorwo mundu independent in mind the way I am independent tondu he handu turanyitanira na mweshimiwa wega muno ati ni li muciri Kiumbe twi nake turahuragira Peter Kenneth Ndebe are we together there na ni ndirenda andu a Nairobi na Kenya na ruriri rwito manyite wega ati turahuragira u Peter Kenneth Ndebe turari kambe imwe almost all aspirants in Nairobi kitoya dimo tutoka tena be hello yes we mwega na wiko ndi mwega na ndikire nyagai na njita Maina wa King'uru yes jere athuri acio mehagu atiri yes kunyitana gwa independent matina nyitana tondu mundu athie na policy uria ungi maranyitanire niguo mahota kwariria IBC makome na body imwe irariria IBC tondu ithuĩ tũtingĩhota gũthiĩ kwĩyarĩrĩria kwĩ IBC tũgatũma andũ arĩa tũthurĩte wa kerĩ tũngĩaga kũrũgama independent candidate nĩ twĩ hĩndĩ ĩngĩ twathurirwo na kura ngiri 8 ciageria tũgacoka
nĩ tũgũtĩra twĩngĩ mũno na kũrĩa ngiri 8 nĩ iriaga na twacoka rĩa kerĩ tiga ũguo mwecimu wa Embakasi no ndiarauga tũkorwo tũgwĩte ũrĩa mbere. Okay. Thank you muno, asante sana. Rĩu nĩ ngwenda kũingĩra tuoege tucokanĩrie ciothe. Hello. Katonya Ni mwega wi mwega? mwega nĩ njoroge ya Ruirũ. Okay. Uko bũrũri kuma rĩrĩa Jubilee yathondekirwo ciama ikĩnyitana rĩ andũ aya nĩ matakanyikĩirwo mũno ona kaba rĩrĩa twakoragwo na ciama PNU DP ciothe ũguo tondũ Wanjiku nĩ arĩ na kĩhoto gĩa gũcagũra mũndũ ũrĩa ekwenda. Okay. Rĩu tũrarũa haro handũ tũtaramenya ĩumĩte na kuna andũ yothe nĩ aitũ. Okay. Rĩu ũkona nginya tũrĩa nĩme nĩ tuonete handũ ha kũingĩria mũtwe no tũgũkiuga atĩrĩrĩ reke Wanjiku tũgwete bainĩ. Okay. Ũrĩa mwega ahotane. All right, asante sana. Tuoege nĩgetha tũcoka tũthiĩ na mbere. Hello Kameme. Hello. TV. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Nĩ Gatonya ngwaria nake. Na nĩwe tũraria nawe thaa ici. Okay, rĩu ngwenda kwarĩria Karung'o wa Thangwa. Okay, wĩtagwo atĩa na wĩkũ? Wĩtagwo Wanjiku kuma Thika. Okay. Karung'o wa Thangwa Thika ndanathurwo tondũ ndanamenyeka biũ. Eko nĩ ararũgama nĩ tũramwenda koguo oke amenyeke. Tũkaungana na arĩa angĩ arĩu nake. We need him koguo oke. Enda kũmwenĩkarĩtie oke nĩ tũĩ nĩ arĩa mamũĩ nĩ mamũĩ arĩa matamũĩ nĩ mekũmũmenya. Mũtinoĩ nĩ ararũgama? Mũtinoĩ wega nĩ ararũgama? Tũtiroĩ, most of them matiroĩ. Okay. Koguo amenyeka gũthurwo wega biũ. All right, thank you. Gatonye gĩcokerie. All right, thank you. Toko kiu nikio. Gĩcokerie Wanjiku rĩ. Gĩcokerie Wanjiku rĩ. Nyambe njuge Wanjiku nĩ ma. Tondũ niĩ rĩngĩ ndirahotete gũkorwo ngĩkinya kũndũ guothe thĩinĩ wa county. Tondũ arĩa tũrahotanaga nao nĩ andũ mena indo. Niĩ ndirĩ ona poster kũmwe ndirarĩ. Ndathiaga ngekĩra tũnini gagoka kaigĩrĩrwo kĩnene igũrũ. No Thika nĩ ndatongoretie. Thika constituency ndarĩ na kura 13,000. Ũrĩa ũranjokete wĩkĩrĩire gĩtĩ na kura 12,000. No nĩ ngũthiũrũrũka handũ hothe thĩinĩ wa Kiambu. Nĩ yagwĩtwo point ĩyo atĩ nĩ tũkaga kura ya president. Very good. Na ndoma makona ũtarĩ mũkana nĩ torera president no mũhaka ũtũiyũkie. Ti mũkana Karung'o my brother Gatonye. Nĩ rĩrĩ andũ kũrĩa nĩ arakaru. Nĩ tondũ andũ arĩa marathuraga mũndũ gwĩtwo my brother here na arĩa marathuraga rĩrĩ manjagaire beinĩ rĩ na nĩ moĩ piu nĩ ndĩrahotanĩte kũrĩa rĩ. Ũreciria andũ acio nĩ magũkorwo na morali ya gũkaumĩra? Take it from me. No. In the absence of that, the president ndangĩhota kũmaiguithia atĩ kana matingĩigua mena motivation enough ya kuga yes nĩguo gwathire no hena bata. Ona tũtirenda gũthiĩ njĩra ĩyo tondũ ithuĩ ta independent candidate na nĩ ndakwĩra wa mbere tũtige kwamba kũnyitithanio ithuothe esive tumĩte handũ hamwe na issues citũ nĩ tofauti. Twambe tũkuo na merit individually ũrĩa mũndũ kũrathire gwake. Tugicoka gutuika ni tu independent candidates ri tikiama kimwe ni katiba uria iheanite rutha association ino ikiri na bata ina bata wa riri ni ra front our agenda ni werwo ni muthuri wikire nyaga agenda ya mbere turaugire atiriri we want a level playing field nigetha tutikakorwo na extension ya Chebukati in Jubilee nominations board to nio marakire waganu ucio wothe. If I want to elaborate it on that, but that later. Like haria gugete. Kenya bediki haria gwenda kwaria. Gwenda kuga atiriri. As much as we are independent candidate, na muthuri ne acira, ne uga wega. Hari undu umwe ithuĩ turanyitanĩra ta capital city, Nairobi gũkũ. Tukauga atiriri, ithuĩ Peter Kennedy today turari nake kũrĩa Kasarani. Ti candidate wa governor. But I can tell you from where I sit and stand. Ati Peter Kennedy kũrũgama gwake independent ni mutino munene muno hari ithuĩ andũ a Nairobi. Let me tell you. And that is where my independence is coming, because I'm independent in mind and also in thinking.
Ogwo he maundu maingi tutakunyitanira na acio maretwo independent na niho ndirenda murore wega ati riu ni umuthi turari undu umwe na Gakuya korwo Ngai ahutia muthamaki wa bururi no kiria ni just a minute gatonye na ha ni ndirenda wigue muno tondu very important na mututeithie ona inyuĩ mwe thiini wa studio na president na kiria mwire muthamaki korwo kwahoteka aririe Peter Kenneth na tondu ni moe Genesis uria Peter Kenneth okire Nairobi ire mamwaririe mamwire please tondu na kuri ite cia ciezi vacant ri kaya atangi heo kimwe nigetha tutigwo na candidate umwe na candidate uyu tureta Sonko tondu nie ni ngumuikiria kura no wa Jubilee he handu mutarenda gututhikiriria ithu andu independent na ni uru muno tondu riri we want the truth to be told that we are also independent in mind. It's not like the scenarios were the same. Tell me gwenda gukwira why I'm independent. As a member of parliament seeking Roysambu. Yes. Ni tondu uria ndekirwo ri wa mbere igo na ria keriri. I tell you it is pathetic, it is sad. Ungemenya ri ona no ujigwire na tugicoka tukore no riri uguo muheshimu wa gweta hihi Peter Kenneth ona kiria ena kiona umeriru wa kuma independent ni tondu ena company maybe tondu hindi ria githie agaicemania andu angi maroiga maundu ta mau ri ko kana da arari wiki Peter Kennedy ona araingirire just the other day uguo ni twambe tutige kuuga uguo tondu ona ni ri ndamenyire mucemanio wa ira kiuria kiria tureyuria Karung'o na muheshimiwa ni gutwira hindi ria independent maroiga turanyita mbaru Uhuru me genuine kana ni tondu no muhaka uhuthire karaini gaka nigetha ucagurwo kiu ni kiuria kia mbere then amwe ni marathi makoiga kiama gitiekire nomination njega na makorota nginya deputy president ungiuga atia kiama leadership ya kiama ni tura support Uhuru no na guku then amwe ni maroneka makihura tari kuhura marahura deputy president so ha hena uma wa ndeto eno na gwiciria kiuria kiu tugicoka na kiuria kingi andu maroria utiganu wa independent na sanike no todo Jakraguma agioka association ni nathondekirwo na akarũgamite independent kule mwana wa Nyanza agioka no erosha wedu kaigire exactly not omwiresha todo ni independent ni independent wa murengo wa NASA neno irari independent murengo wa Uhuru Kenyatta na Ruto that is the difference nitugucoka guku ni gwa Kameme TV na maundu maikarite uguo kiuria giaku na uge waku ni tukwamukira na njira yaku ya thimu na SMS.
Karibu. Karibu tena na turathi na mbere na miario itu na mheshimiwa Karung'o wa Thangwa, mheshimiwa Gakuya-Mumbunge Muchiri. Na turaria maundu ma independent na no waririirio muno no ru maundu magakorwo macenjetie thutha muthenya wa ira mucemanio wa Kasarani. Na kiuria kira twakorwo tukiuria na mheshimiwa he mundu anyandikira message ajira nerecirio na wathi independent korwo gutiathire uguo koguo tukamahure muno. Bana. Exactly. No gwathire. Mutu wa mbere ni wega gwika mathabu magwakwa ni tofauti. Okay. No mwako menye agona taru constitution ya gwakwa tucindaga na kureta kiraga 10,000. That is a fact. Tondu kundu aciangi no mena numbers. Ugugejera taru ona ndina wodigire very risky. Sina andu MCA mathiete independent. Yes. No akora strength ya MCA ucio independent wakora ni mundu very strong. Ugwecire mundu ucio angigia na 50%. No we came and get 50%. Kodi hau ni atutunya gete. Okay. So we have problem. Na independent na kura capital center ndio kite gwaka. Independent ndio kite kumomora. Tondu ko ni kugucanithia munyongoro na agakorwo kwina undu agire korwo na maitho meri. That is a lie. The point of order. The demurie. Gwakeri. Gwake tiga independent ri. Kwina chap chap. No nyita. Kwina DP. Kwina icio ingi ciothe icio ti cia mama kagaya na kura na ni cito ciothe. You get it? So there is no hidere yake uga yes kwa mundu wothe thiete kiama any other party any other no igwa riu the independent acio tutange tukumatirita nasa tutire na choice tukumatirita nasa tutingiondoka kota kudeli kiama kigio giothe icio no mundu wothe kiama kige outside Jubilee. Yes. Tutire ndu gitu mheshimiwa aroria guguthia atia hindi ria already utongoria na afithana ni akiama moigite ni Triandos Uhuru kitu kiama gia chapcha kwa muhiano ona chapcha bwiro iga gukunge matire hamwe no hare akura ya rais. Yes. Au no mali okay. Hello, Hello, Mr. Gatonye. Oi, we mwega. Ndi mwega witagwo atia na wiko? Nditagwo Anina ndi Nairobi. Niĩ ngenda gũcangira ũhoro ũcio wĩgiĩ andũ kĩũmbe rĩ. Kũu kũngĩ mangĩenda gũthurana nĩ mathurane ũguo Kiambu kana Murang'a Nyĩrĩ. No Nairobi rĩ. Yes. Tera mwecimia ũcio wĩ gatagatĩ magerie tu mathaithe mũndũ ũyũ ũretwo Peter Kenneth. Niĩ tondũ rĩrĩa ndĩronire atangatha nĩ ararũgama kĩũmbe rĩ. Yes. Ndĩramenya direct Nairobi niĩ njikaraga Kayole Nairobi direct Kidero nĩingĩra mere ima mũthaithe Nairobi at least tũrũgamie Sonko. Tondũ wona twagayania kura icio rĩ. Yes. Niĩ ndĩrona tũgĩkũra twekirwo hĩndĩ we 2030 no kũu kũngĩ Murang'a kana Nyĩrĩ no marũgame. Okay. Tondũ kũrĩ ao mahotirwo na Wanjikũ ũcio wathurania noyo gathurana na nĩ kũrĩ ũngĩ we nĩ kũriũirwo at least ũcio nĩ akahota no Nairobi reke mareke tũri kwarũgame nĩgetha Kidero ainũke. Okay, all right. Thank you. Twina thimũ ĩngĩ. Hello. Hello. We mwega? Nĩ mwega. Wĩtagwo atia na wĩkũ? Hello. Kiambu. Haya, twĩre uge waku. Hello. Yes, nĩ tũrakũigua. Kada wa okiata na independent. Ule mwedereciria hii the odo modo takaro kore. Yede goko Kiambu to de no tori. Ithuĩ tũrona nĩ ekũingĩra tondũ ũngĩrora oimĩte MCA akaroga agathiĩ seneta na akagĩa tĩkĩ ĩyo yothe rĩ. Okay. Arabu tweyarĩtie na rĩu kuma Gĩkũyũ gũcoka ndĩria guothe na nĩkuo kũrĩ andũ aingĩ rĩ. Hatirĩ andũ mamũĩ. Okay. Ũguo to ũcio nĩ tũrona nĩ agĩrĩire nĩ kũrũgama tondũ nĩ ekũingĩra. Okay. Aya, thank you. Twe thimũ ya mũthia. Hello. Gatanyambu. Niĩ ndĩ mwega, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno nĩ mbura yathĩka. Nĩ ndaigua thimũ nĩ yathĩka. Okay, wa mbere nĩ athĩnjire mũndũ gũtoka Thangwa amwe nake mũnũpendera tũrakĩmenya ũrĩa gwathire. Na rĩu kĩrĩa kwagũragia atĩrĩrĩ. Yes. Aya mararũgama independent rĩ. Tũgũra nĩ maranyitana ningĩ makeĩta third force kana kĩ. Okay.
Ngoje tiriri, iyo no independent kweli tondu independent mundu agiriirwo ni gukorwo ika campaign ika uguo maranyitana no independent. Okay. Thank you. Independent ino kana independent ino andu manyitana ka to o independent circumstance o maundu ma mundu no matiganu no tugucokia ki no aria gukaga ni haha mweshimiwa na ne hoto kuyuragia tutana baguthie break kidogo kuga ni turanyita president baru hihi no karaini karagwetwo nigetha tondu ni ui no muhaka kagwetwo no koro wina o mafio agiko ni uroiga ni turanyita president baru no oho amwe aingi ndireiga ne ame studio no amwe marugamite independent magacoka na hau kianda makonania kamarathondeka tukurufu turorereirio deputy president no horo ni tu na ni ukoretwo githii na mbere mutu wa mbere ni ati ningomba kuheria lawa maciothe iria cie andu makoretwo makiorota mundu gwitwo deputy president tondu ta riu ungirora uria gwathuranirwo central region kuma Laikipia guka Nyeri guka Murang'a kuu gwacokire mundu umwe ta Nyeri entire no mumbunge mwitagwo kanini kega agone whole of Murang'a yacokire mundu umwe witagwo Alice wa Kandara Laikipia yacokire andu othe koguo utire handu mundu witagwo niona no njuge deputy president yageririe muno tondu riria githurano mundu gwitwo Tuju na Faro Tunju SG ageririe gwikithia githurano muthenya wa mbere kio ciari almost everywhere na riria mundu witagwo deputy president atonyerire horo ucio himself directly agithie officio maundu ni mamuvire na ithurano ciahotire gwikika kuria gutari na baro tigikinya na maundu magikinya nundu unginjira ati deputy president thimwo ahuraga akera ritani ngomisa ndukanirire ngania wanirira ngania gutire ndu tocio o riri ari itoria muingi na ni muingi tondu uria gwake hanaga Laikipia gwahanaga Murang'a ukahana Nyeri ate koguo ndera kuga tweherie lawa meo ya kugeria utire tukerota kiara kia deputy president thini wa githurano giki na twetikire gatonye ati hindi ciothe ya mahenya to mwaka munyitanire ruginywe ni hari mundu uhutagia rugina na iniuru na hari mundu uhutagia rugina kanwa kana githuri no cio ni uhotete koguo reke njuge in simple terms no ya gwitikira thutha wa maundu to tuguothe culinary rigging na ikoro process ire yahuthirwo kuria kungi ni no yahuthagirwo kuria kungi tutikire ati ni kuri tauka mundu toka the former governor wa Kiambu ni akonsidite githurano ona gitare githiruguta andu aingi ona takura mukoro-ini mundu agacoka gakira akagana second thought arakugarwo ningi ninguka Murang'a kia governor still riu ni ndiguga thiri andu a mathite magacenjia meciria makona mundu no agerie no athie second twaro agerie bahati ndiroiga gutire na thina aikone Kiambu Murang'a na Nyeri kuu ni gikuo githeri gikuo nduri kura iria cingihita na ithuke na twage mundu ndakura mbere ni guturucigitikia na igubitagia gava kura twagire korora on a serious note makiria ma muno ni big towns and capital city. Yes, gatonye ni urigera ukwira kahidire gaka tondu nie kirugama kana ite kurugama kura yako na Uhuru Muigai wa Kenyatta ta president no ni no gwire angikuru he andu ingi megute kura cia president ni ara mara nominate ro Jubilee angikuru he andu megutera president kura neo na maramutera noria mararia president na no igwa mheshimiwa akiuga haha mundu wothe utari Jubilee gutaranirio NASA na niona president arathia agekira ngufia ya green ya naki Kenya agekira ya papu ya chap chap agekira ya do ADP tondu we ni arenda kura ici ciuke no thutha wake kwirutaniri agathie micamanio na muthenya agathie tano muthenya nigetha one kura no riria araruta wira ucio wothe ri aria nao marathurirwo nominee a Jubilee maraiga ithui tutikwenda kura cia andu independent Uhuru ti mugogoteni atindikwo ni kura cia independent ni no nyende kuga atiriri Uhuru ni mugogoteni witu tukumutindika tumwambatie nginya tumukinyie haria harathie no ni gwenda gucokeria ngwire atiriri niki kiratu maria marahotire mheshimiwa ni gwenda gutariria wega ngwire atiriri ithui andu aria mekuo thiini wa independent na ndaiga mundu arorwo no hori okire na ni urigwa ginya thimu iria irahurwa andu ni marakorwo makimenya we okire independent ni undu wa kiundu kina tondu andu a Kenya andu a Kiambu ti akigu ni maramenya uria gwathire uringira kuria andu othe ni atiriri we angikorwo mani uwe wathurirwo kwagiriire ri tiga gwitigira ambia gwetha kura ciaku na cia president
ambia gwetha ciaku na cia president tiga gutinda ukihura mundu uyu tondu ona wa muhura urate kura ciaku na ugate cia president reke ngurie mheshimiwa nä ndå mä rä ri president aratumire tondu nä atä uguo iga nä atä ni nake Kenya agathiä nä atä nä DP agathiä agetwo nä Mandela agathiä no independent mamwä ta Kasarani ndanathiä uringe kwira ni tondu ndirari kuo no tuthie mheshimiwa arari kuo ni ndirathi reke njuge atiriri wa mbere ona nie mundu gwitwo ria ndirari mibango-ini initial mibango-ini ni undu ndiracokire kuiguira o iguru na ndirakijoinia aria angi tondu ni independent na ukikeigua andu muratwara no ndu umwe ri muretwo ndu umwe togire no uria ndukire Kameme na ngiuka gwa Kameme ri ni guka gwa Kameme ni ndikuwi gatonya ati ni gukora mheshimiwa kana mundu gwitwo ria riu twacamaniria handu ariku uguo noguo turekire turacamanirie kuria Kasarani na the issue was president ni aguka gutuhoya kura kana gutwira tumuteithiririe kumuhoera kura no nä ndagweta tå kä anjä haha atä rä rä andå acio othe ndä ronine gathara-inä he kä ndå kä mwe twä nakio in common na andå othe atä our presidential candidate na ti rutha tå rahoya na ti request nä å rä a tå tuä te atä presidential candidate witå etagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta period na hatirä å ndå tå rarä on that one å guo tå kauga atä rä rä na nä tå racokerire å horo å cio ira atä korwo twagwa twä thä inä wa thirikari nä kä o kä gä korwo gä keno gitå thini wa Nairobi ri ni ne ndaimirwo kamweke ga kwaria tondu ne ndaumite studio ingi itagwo KTN na ngari horo wa Nairobi na ngauga atiriri koro ite 17 cia bunge cia Nairobi no tutigane nacio ciothe na tuone gite kia governor wa Nairobi that would be my wish ni tondu gite kia governor wa Nairobi ri kina hinya munene ukirite mahinya 17 a bunge thini wa Nairobi ogo ni tura konkana mheshimiwa on that alone gakiuga atiriri we ni ara admit ti guothe kwari fair tondu anake we mwene ri ari subject to the same ari casualty diugana nyita na nioi ko ni gwathire ri age gukorwo na kahiu ga kuigana gucokia giti kiu ri ni agiatunyirwo ndiguo uga riu na ithuĩ tukauga atiriri circumstances iria o mundu ekorire independent ri ni itiganite all is not lost ni tani Roysambu na nirenda kumwira tondu nioi Roysambu constituency consists of 90% of Uhuru Kenyatta vote no ni godo ya tiriri turio hau ni gudera gukwira atiriri ndirenda tuke haha mucemanio wa muthenya wa ira president ni aroete mathaa make agathie uguo Karung'o Thangwa-iga micemanio ina muthenya umwe agathie it was very clear to me no muthenya wa mucemanio wa Kasarani wa independent ona mamwita na ti andu matake na contact ya president ani andu aratake na andu hakuhi na leke tutige go speculate ati ni kurega araregire guka ni kuga ndirega atiri wa mbere gutira ni kwa na ofitha wa thirikari hihi uragitumitwo leke tuge ni kurari andu aingi tutingota kumenya kana ni kuri maratumitwo kuri president no specifically ri andu maretereire president reke tuge atiriri na njira iyo ni ndumiriri tondu riri president onage aguka ri tondu riri that particular time turaragia ri president arari cioro na kurari na rari nene na riu ri no kundu kuingi na tuigua gwathomwo speech ya president tomwaka president no ni ndeciria atiriri president Uhuru na Karung'o Thangwa matirare kuo gwiciria hana tani araiguirire marendio-ini na ma-TV-ini exactly riu tutige mutwe no ukoro riu turakiuga ati ndigũthiĩ nginya njĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire gwĩtanwo no ndirenda kuga atĩrĩ Karung'o Thangwa na mũnjiguĩre hau if Isiolo kũrĩa ararĩ is anything to go by because we all saw that there are 3 strong horses allied to him ni kurahari na governor wa Jubilee governor wa independent na governor wa kiama kingi aendocire gya northeastern doyo chama chigana and let me tell you if you saw it and no tutige gwika ati go bare our hand in the sand that tutarona ati adwaya all the president ni arenda kura ciao na ni twaiguithaniria haha gatonye wa mbugu na ndenda gucokera muigue wega ati gitikia president tutire na dispute nakio. That one is number one. Ati koro ithuo the twagwa. Nitoke oingi tukirekereria tuthi kurekereria nitoke oingi wa kiama kana president gukona namba iria ciagirire thini wa senate
kuria mheshimiwa ararwira na thiine wa mbunge tondu nitui ati president atagikorwo na andu aria angiuga directly merugu andu angihota ku whip into kuhitukia maundu ma githirikari nitwiritwo maundu ma mheshimiwa ati yes ngamba gucokia mugambo wa ku president yarari muthenya wa ira kura gugwitwo Isiolo gatonyo wa mugongerera mathabu macio me Isiolo marakwira kindu very very dangerous marakwira kwina strong independent candidate Kuti kwina strong Jubilee candidate kwina strong other party candidate to the incumbent governor adoje mahoro kura mari atatu mundu wa kodi wiki ndaka hatagete kiu roshi ni nyu mwamba magucanirie nyu mureta light muri timu itatu strong kogo kwiri no gwati muno no guteithia nyingi muno ni undu wa mugucanirie wa ciama icio ingi na kenjuge ati mibango ndiru ingi ko sofa tondu tutigicokia mahinda thutha tuguthie mbere ugo kuhana no ni ngiuga gatonye ni ati tukirwa bara on tukiuga turenda kuracia president turaena Kibaki ena bunge 40 akorio ungiakehotete atia na he mundu we wena abunge igana rimwe na we wena 40 we ungiakehotete kuracia rais atia aikoro abude igana ngithi matiagithurwo na munano wa gathurwo koguo tutigacoke hau gakona kau gaceke tukorwo ati twathura Uhuru ndari thigari thiini cia MCA ndu wa kugucanithia munyongoro ndari thigari cia bunge ni kugucanithia munyongoro ndari na thigari cia senate na ndari na thigari cia magavana ucio ni ugwati muthe ona twiko na iburi ritagwo president umuthe president yacovite bunge ni undu wa tairani ya namba icio uria arenda na agenda yake ikamuvuna ikahituka bunge ni wonire Kibaki mundu witagwo speaker uria wari kuo twamutaga speaker uria mumbaruga marende mistritaga muthamaki wa bururi takana ati riatwarire marua president akerwo marua maya ndingihota ku implement tondu haha hena principal ginake orahire marua ma mundu witagwo marende akauga nini ngomba guikarira giti kiuta ciaman kinya riria aya makaiguitha president arina thavari ndaihu thiini wa mugatendo koguo tutigeke mathabu ma gucokera twike mitugo teyo twekire tondu matagithoma goteti utethiro turahura riu tumenye onake president ni tumuhe thigari na ndio ndio yathiriri uthirikiru kiaga ta gukiririria tondu korwo andu ni makiririria matingiacoka gugucaniria munyongoro mangietekera thigari cia president ithurwo iria irahirwo tigiti wa argument iyo ndingikarire ndigatonye and the reason being nie ndina wira wa an independent candidate uturite bunge. Even yesterday we were with him kuma Meru yes na aturite bunge allied to TNA or Jubilee for that kile roiga ne uigi hihi uigi ucio ri uigi wa andu mwena ucio yes na gatonyo wa bunge reke tutige kuhenania haha tondu riri Muchiri ni oikaine I am inseparable with Uhuru Kenyatta kuga ati ndacurwo na independent ndigakorwo gitarika ta mwena wa thirikari ri. What is wrong with my independence? My independence is focusing on where I am going. And my presidential candidate, I've said here again and again, is Uhuru Kenyatta. Ogo kana netoko duru. Aria mago duru na DP, for example. Aria mago duru ikabaine na chap. Na marauga wega. Our president is Uhuru Kenyatta. We shall drive his agenda. Are we together? Ndekurekia turarekia. Reke ngwire nyambe njuge atiriri. Thigari iciretwo thigari iri. Thiini oria tokotero ni mheshimiwa haha. Nyiri thigari imwe racoka. Muranga thigari imwe racoka. Kiambu thiini wa MCA 57 thigari imwe racoka. Ciari thigari kweli kana ni andu mokite mena ruwa magioka makingirania na president. Na nikio ndeiga andu aria me Jubilee guoya wao ni ati metereire haria president akaiga ne thuti. Ni ndenda gukwira andu a Kiambu na ni njui ni kuingi marauga ona president we mwenyewe ndaenda thuti. Ndikarathie micemanio mingi uguo ni arenda gutukanirio andu mangi muteithia na meciria to kugaga na ni uria werwo ni urenda umugerere ni ndero mugerere meciria na ndero gugerera mix and match leke ngwire na ndero ngwire ati gathuti kiaga ona nidie na gathuti tha icino ni ona this match no ndero gukwira ni atiriri gatonye taru ni ndatinda kuria mwena wa wagige ndathi mwena wa Kingero ni kuo thomire no andu othe uria maranjira riu tha ici ni tuhigite ni tumenyete tukamenya ati mundu uria turathura
ni mundu uria turenda we mwenyewe na tukirikia reke guhe example it is very important thini wa Kiambu county thini wa MCA aria twathuritwo ni muingi twari MCA 57 mathuritwo ni TNA aya ngiatatu umokite na agano ucio ngeyuka na GNU no ucio ngena farmers ngomakie ni amaracokire acia maicingi no mwetu wa TNA uguo ni kuga atiriri andu mangithura mundu uria marenda mategutinda makirora kiamari mundu ucio ne kumarutira wira na ni megukorwo na ownership ngirigia ndina kiheo giaku sorry ndina kiheo giaku ha ndehera kiheo ndina kiheo giaku ndina obenyite ndina obenyite kiheo kiu pole muno ni grand tokore hege kiheo giki na ndenda kire gatuma tucie nawe tondu heirwo ni mama Njeri etwo nyina wa Njeri egura kingero endagia thoko do you know what happened mutumia ariri akinengera kiheo giki anjira atiriri we niwe Karung'o no tutuire tuteteire thini wa small scale traders the adore mendagia tu viosk tugitete tukihinyiririo kuria thini wa thirikari ya county we niwe turenda na nikio ndirakunengeria kiheo giki na tondu ni ndaheo ri ndaiga nguka guciara thini wa Kameme TV nigia alright thank you muno asante sana tunana rucio tukera hoka metapo-ini ya Kameme gatonye parting shot ne yumanjaga utatunia please niguda kugatiriri na tuteithanie na muthuri uyu wa Nairobi wa Embakasi North na nide wa kuria Roysambu atiri turathaitha andu a Nairobi allied to muthamaki wa bururi metikire ma